Na mbere ya mbunge cia kaunti ciambĩrĩirie kwarĩrĩria mũtaratara wa watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Third Way Alliance Party Ekuru Aukot nĩguo kũũhĩtũkia kana kũũgũithia, ũregani mũnene nĩ wambĩtie kwĩyumĩria kuma kũrĩ atongoria matiganĩte ndeto-inĩ ĩno. Kũringana na mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri Eden Duale, mendekithia ma Aukot matirĩ na mũrũgamo wothe kuona thirikari ikoretwo mũtaratara-inĩ wa kũhingia mamwe ma marĩa endekithĩtie. Why do you want to subject the people of Kenya into a referendum of increasing the county equitable share to 35% when since coming to power, President Uhuru Kenyatta's administration has been giving counties between 31% to 34%? Aukot endekithĩtie gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia kaunti kĩongererwo kuma gĩcunjĩ gĩa 15% nginya gĩcunjĩ kĩa 35%, ambunge na maseneta makorwo makĩnyihio kuma 416 nginya 147, gwĩkĩra hinya mbunge ya Senate, kweheria gĩturwa kĩa arũgamĩrĩri atumia gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Duale akiuga hatirĩ kũndũ mendekithia maya megũthiĩ. As a country, we need a referendum. But we don't need a referendum like the one of my good friend Dr. Aukuru. To me, that is a sideshow. That is going to incur the country a lot of expenditure. Mũtaratara ũyũ wa watho rĩu wetereire gũtemanio mbunge-inĩ ciothe 47 cia kaunti, na kũringana na watho no mũhaka ũhĩtũkio nĩ mbunge 24, kwaga ũguo ũgwĩre haha na hatirĩ handũ hangĩ ũngĩthiĩ. Maya magĩthiaga na mbere, wĩikanĩria wa mĩario gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria, rita rĩrĩ makĩonanĩrĩria njara igũrũ rĩgiĩ maruta thĩinĩ wa magongona ma harambee. Piga marufuku kwa kanisa yetu hii pesa chafu, na wale ambao wanajiita ati hustler. Hustler, hustler kitu gani? Raila augĩte no mũhaka ateti amwe mahingĩrwo mĩrango ma kanitha-inĩ guoka nĩ maruta maya, gũkũ Ruto akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũmũgiria kũheana mbeca ma kanitha-inĩ.